Wĩ mwega. Na ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa tũkoretwo twetereire mũno. Arata a Usi kana arĩa makoretwo magĩ support Usi kana arĩa makoretwo mendete Usi makorwo makĩnjũria ũhoro wake mũno mũno, makanjũria ĩ nĩ aheirwo mwana. Rĩu ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa tũkoretwo twetereire, tondũ nĩguo ndĩrenda tũmuoe haha rĩu, tũmũrute gũkũ rehabilitation, gũkũ Beyond All Love, tũmuoe ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia thibitarĩ, tũmuoe ĩmwe kwa ĩmwe nginya thibitarĩ athiĩ rĩu, na gĩthũngũ tũmĩtaga athiĩ aka receive, aka receive the miracle. Ĩĩ, the miracle. Koguo ikara hau, ikara hau gĩtwarane, tondũ mũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa Usi araima gũkũ nĩgetha athiĩ agĩkorwo agĩthiĩ kũrĩa thibitarĩ. Koguo tũgũtwarana nawe wega nginya thibitarĩ, tũmũtige thibitarĩ rĩu, nĩgetha twamũtiga thibitarĩ ithuĩ tũkagĩra mwana. Na to ũguo nĩ ngũkwĩra hau hangĩ tũgũkorwo tũgĩka atĩa, tondũ rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu ndĩramũbatara na njĩra nene mũno, nĩgetha tũmũrute gũkũ, tũmũteithĩrĩrie kũmũrĩhĩra thibitarĩ na maũndũ mau. Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega, tondũ nĩ tũng'ang'anĩte twetha indo ici ingĩ citabatarania. Rĩu tũrabatara mbeca cia thibitarĩ na nĩgetha tũkĩmuoe nĩ ũndũ wa time, tondũ abatarĩte gũkorwo agĩthiĩ thaa ici nĩgetha anjie kũrutĩrwo wĩra rũciũ, tondũ ngwĩciria ndaragĩa mwana normal, normal way aragĩa mwana gĩ CS. Nĩ CS kana nĩ inaitangwa hiyo kitu ya kuchenjwo. No nginya athĩnjwo wega arutwo mwana, koguo nĩ ga process, na thibitarĩ ĩyo ĩna goro na nĩ njega na nĩ twetĩkia tũkũmũrĩhĩra in Jesus mighty name. Koguo twambe tũmuone, na ndĩretĩkia nawe nĩ ũkũnyitĩrĩra, tondũ rĩu akinya kũu thibitarĩ na mbeca ithuĩ no mbeca tũrabatara, tondũ njũĩ Ngai nĩ ekũmũhe mwana o wega, na mwana nĩ egũciarwo e mwega, e mũgima, ena ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũgima mwega wa hakiri. Koguo ĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nani, na Ngai athiĩ na mbere kũrathima Madam Virginia mwene rehab ĩno ya Beyond All Love Rehabilitation, tondũ nĩ arutĩte wĩra mwega nginya rĩu twakinya haha hagũthiĩ gũtwara Usi witũ. Tũtirenda mbeca nyingĩ, nĩ 180,000, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhe, tondũ itũ nĩ atũhete kĩbaũ, oka ningĩ atũhe ici ingĩ, na nĩ ndĩretĩkia thikũ 3 tondũ nĩcio gũikara kũrĩ thibitarĩ no tũkũmũgĩrwo nawe ena kabebe. Koguo namba yakwa no ĩrĩa tũkũgwĩkĩrĩra hau, na noyo tũgũthiĩ na mbere tũkĩhũthagĩra, na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima. We watũma let me know, na Ngai nĩ egũkũrathima. Reke rĩu tũmuoe, tũrĩ tũramuoya gũkũ na ambulance yugĩte mbũru mũno, tũramuoya haha na ambulance, tũtakũria tũgĩthiaga na mbere kũmũhe the best, tondũ arĩ mũndũ mũthĩnĩkanu. Rĩu nake Ngai agĩũka akĩmuoya, tũkamũhe the best. Haha nũgamĩte gũkũ nĩ Njoro, ĩno nĩyo rehab, na ĩno nĩyo rehab ĩrĩa Usi akoretwo aikarĩte, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũmũrute gũkũ athiĩ aikare thibitarĩ aheo mwana wega, tũcoke tũkamũcokia o gũkũ twambe tũrĩkanie nake, na kana tũkũmenya ũrĩa kana gekũrorwo. God bless you so much. Keep watching, keep subscribing. Reke tũthiĩ tũtũrute tuoe Usi, reke tũthiĩ tuoe Mary. Na rĩu nĩ twagĩkinya gũkũ thĩiniĩ, gũkũ nĩkuo rehab, na Bianca ndĩramuona kũrĩa no gũtheka aratheka, na ĩno nĩyo ngari ĩrĩa ĩrakua Bianca ĩmũrute haha. Na nĩwe Usi mũndũ ũtoĩ, tondũ Bianca nĩ njũĩ mũtimũĩ mũno. Ĩno nĩyo ĩramũkua, ĩno yandĩkĩtwo atĩa? BL Beyond All Love Rehabilitation Center, Health Center, nĩ ũrakĩmĩona. Ĩno nĩyo ĩramũkua, egũtonya haha thĩiniĩ, egũtonya haha thĩiniĩ, na nĩyo ĩkũmũtwara, na noyo ĩkamũgĩra o ĩno. Ĩĩ, ĩno noyo ĩkamũgĩra, na noyo noyo ĩkũmũtwara, na noyo ĩkamũgĩra. Yes, rĩu ndĩrenda tũthiĩ tũthiĩte ũguo kahora, tũthiĩ tũtonye kũrĩa thĩiniĩ. Ngwĩciria twakinya gũkũ nyũmba, twakinya gũkũ thĩiniĩ, na ndĩrenda gwĩta Bianca nĩgetha oke wega akuĩte indo ciake, tondũ thaa ici nĩ aretwara wega, nĩ mũrugĩra wega, ena hinya, ona ndona karenge o gũkũ. Kwegea kwegea. Wapi makofi, wapi shangwe kwa Bianca anapoenda kujifungua sasa. Wewe moto wa kuotea mbali, walala, ndio huyo sasa. Rĩu rĩ, ũyũ nĩwe Bianca o ũrĩa nĩwe wĩna kĩbagi gĩkĩ. Ĩ Ngai ti mwega. Rĩu ndĩrenda mũthiĩ na mbere kũhoera Bianca na mũmũnyitĩrĩre na mbeca cianyu, mũnyitĩrĩrei na mbeca cianyu, tondũ thibitarĩ ĩno ndamũtwara, ndinamũtwara ĩno ya Naikuru atĩ ĩno medical, ndamũtwara thibitarĩ ya goro na thibitarĩ njega, tondũ ũguo nĩguo twahoire Ngai amũhe maica mega, nake gũtũra maica-inĩ mega nginya tene na tene. Koguo ndĩrenda tumagare, ndĩrenda tumagare rĩu tũthiĩ thibitarĩ. Na andũ a Ngai, thibitarĩ nĩ ĩrenda mbeca nyingĩ mũno. Ndamwendera ciringi 20,000 tu, na ĩrenda mbeca nyingĩ mũno, ĩrenda kuma 180,000, na ndĩna 20,000. Rĩu icio ingĩ nĩ mũkũnyongerera, na namba no ĩrĩa ya 24 0724 518 845, ĩyo nĩyo mũgũkorwo mũkĩnyitĩrĩra nayo, na no ngũmwĩtia mbeca kũndũ guothe ndigĩrĩre nĩ ndaciona nĩgetha ewe mĩrĩ aikare kũrĩa gũtarĩ thirĩ na enaguo nĩguo tamba mageithie no mere ũraigua atĩa. Kangonyitĩre tu ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Gĩthika inyuothe niĩ ndirĩ na ũru, ndĩrĩ o mwega, ndaigua ngenete no gweterera na kũhoya Ngai andeithie getha ndĩkie rũgendo rũrũ wega. Amen. Na tondũ thibitarĩ thikũ ici ararĩkia na ameni. Na tondũ thibitarĩ ĩrĩa twarĩ ucio akoretwo agĩtungatĩrwo nĩ ĩkoretwo nĩyo ndĩrenda mbeca icio ciothe. Ithuĩ mũtikũndeithĩrĩria kũmũruta, ithuĩ mũtikũndeithĩrĩria kũmũrĩhĩra, koguo ndĩrenda tumagare wega na nĩ tũngĩamba ithuĩ twĩ haha ũguo tondũ nĩ ithuĩ tũrĩ atungatĩri, twambe tũhoe tũkiumagara, ĩ tiguo? Twambe tũhoere o haha tũkiumagara tũrĩ o erĩ, nĩgetha Madam Virginia nĩ egũkorwo akĩona ũrĩa twaimagara wega. Bagi nĩ njerũ ĩno ndĩrona nginya ti ruta mũnyore. Ngai arathime rehabilitation ĩno, arathime mwene rehab ĩno tondũ nĩ akororete ta kana gake. Githĩ tiguo? Reke tũgĩcokerie Ngai ngatho. O ndagĩka nini tu. Mwathani nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twakwambararia tondũ mũthenya ũyũ nĩ twawetereire. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai wa matu-inĩ nĩ ũkũrathima Bianca, nĩ ũkũrathima Usi na njĩra ya magegania, nĩ ekũhingũra mwana ũyũ we mwega, na e mũgima, na e mũkeni, na e ndungata yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkiumaga tũhe rũgendo rwega Ngai, na mbeca iria tũrabatara nĩ mũthamaki ũyũ ũciheana. Nĩ njũĩ kwĩna andũ manyoteire kũnyitĩrĩra mwana ũyũ nginya ndagĩka ya mũthia. Nĩ njũĩ nginya mwana ũyũ oka nĩ egũthoma na athereme nĩ tondũ Ngai witũ wĩ hamwe na ithuĩ. Tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tũrathime no twĩke wega. Nake Madam Virginia harĩa arĩ mũthamaki, mwĩke wega na rũciaro rwake ruothe na mawĩra make marĩa araruta, ũmũhe hinya wa kũmaruta. Na andũ arĩa othe Ngai akoretwo agĩteithia, Jehova ũthiĩ na mbere kũmũrathima na kũmwĩka wega. Twakĩhoya rũgendo rwega, ũtware hamwe na ithuĩ Jehova Ngai, tondũ nĩwe ũregocithia na mĩrĩ. Ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũhana, ũyũ nĩ wĩra waku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rehabilitation ĩno mũndũ woka aingĩra gũkũ akaima e mũhotani, angĩkorwo nĩ mĩrĩ ahana ũguo mũthamaki, ona arĩa othe marĩũkaga gũkũ mariumaga na ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twetia rũgiri rwa thakame ya Jesu riumagarĩro na ihũndũkĩro. Ahingũre mwana wega na no tũgũcokia ngatho tũgĩka happy birthday in Jesus name. Twahana twacokia ngatho. Amen. No tũgĩka happy birthday. Rĩu tũreta happy birthday. Ĩĩ. Ũraigire mwana etagwo atĩa? Keilan. Walala, nĩ Keilan. Sasa ndakamuta Keula. Keulan. Thank you. Ndĩrenda tume. Ndĩrenda tume kuwa bagi yaku. Emba mzigo wako mwenyewe. Haya. Mlisema sitaenda mbali, huku ni wapi? Mlingoja niishe. Sasa. Haya, ndio hapo hapo iko sawa. Haya, one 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 only. Wacha twende. Kaguire uci mwĩrĩ wakwa kĩrĩa. Ĩno na ndĩkuagwo na moko nĩ gwĩtwara wĩtware. Haro, ndiathiĩte ũguo. Rĩu Agnes haha kuonia harĩa ũgũikara. We. Ngari ĩ haha thaka mũno. Ingĩra haha rĩu nĩwe wĩ hau thĩiniĩ. Ĩ, tũrenda handũ rĩrĩ, ũmũige handũ ekũrũgarũgio, nĩgetha gagĩkinya kũrĩa rĩ, gakorwo gagĩkaikũrũka. Mũiga nake harĩa ũguo? Ĩ, ngari ũrakĩona ũrĩa ĩ thaka, nĩwe ĩyo, nĩahaimba thĩiniĩ. Ehe. Ngai nĩ mwega hau ndekwamba gũkoma hau thaa ici, hau egũikara hau, maikare hau na Agnes. Koguo twĩ sawa, nĩtwahera rũgendo. Ĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrenda tume, nĩ hĩndĩ ngari ĩroima ĩna Bianca thĩiniĩ, na akĩona nĩ mũnene kidogo, nyamũ ĩ haha. Ndamwĩrire andũ a Njoro Ngai nĩamũrathimĩte, tondũ ngari ĩ haha ya Beyond All Love nĩwe ĩyo ĩracomoka rĩu ĩna Bianca ndani, tũtigĩrĩre nĩarathimwo nĩ Ngai, tondũ ndakũria ũyũ nĩ mũrathime, ũyũ nĩ mwana wa mũthamaki, na mwana wa mũthamaki no nginya tũmũtwarithie na njĩra njega. Nĩkĩo ndĩrakwĩra wega ta wega, ciringi yaku ĩrĩa ũraruta ndĩrorĩra, na nĩĩrateithia mwana ũyũ na ĩkamũgemeria mũtũrĩre. Ĩyo ĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũtuma. Ĩyo nĩ yathiĩ. Rĩu tũtwarane ũguo nginya kũndũ gwĩtagwo thibitarĩ, tũtigĩrĩre ngari ĩyo, tũtigĩrĩre nĩtwateithĩrĩria Bianca. Na ndũkanoge nĩ kũruta mbeca ciaku. Ndakwĩra ruta mbeca ciaku, ngwĩraga waigana wa merĩ wa matatũ, tũkũhota gũkorwo tũkĩona mbeca iria Usi arabatarania thibitarĩ. Koguo God bless you so much. Reke tũcemanie kũrĩa thibitarĩ rĩu. Ĩtiguo? Koguo namba no ĩrĩa yakwa ya 0724518845. Inyuĩ mugaga gũtirĩ Ngai, mũrutei na Ngai wa Bianca. Ngai wa Bianca nĩekaga. Nĩndakwĩra we wĩ hau, we wonaga tarĩ kũritũ nĩ kuona ũrĩonaga Ngai nĩekire. Tondũ mũrata Ngai, Ngai nĩokaga. Mũrata Ngai nĩokaga. Koguo reke tũnyitĩrĩre Mũndũ ũgwĩtwo Mary na njĩra nene na Ngai nĩegũtũrathima. Koguo thiĩ na mbere gũtũma ũteithio waku, support yaku ĩrĩa ũgũtũma, niĩ ngwĩra ndigũkwĩra kĩrĩa ũgũtũma, we kĩrĩa ũgũtũma nĩ gĩkũmũnyitĩrĩra. Na nĩ njũĩ Ngai witũ ũhotani no ũkuonekana na no tũkamũcokia haha ena kana gake in Jesus mighty name. God bless you, keep watching. Reke tũthiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa mathaa. Asante. Etereirwo ta mĩgithi kũu nginya thibitarĩ nĩ booked. Mũirĩtu. Ngwĩciria mwĩrori ngwĩciria nĩ ũrona tũrathiĩ. Gũkũ nĩ Njoro, rĩu nĩ twauma Njoro, nĩ ithuĩ tũrorete o Naikuru gũgĩtwara Bianca agakĩgĩe mwana. Ndakwĩra ũũ nĩguo Ngai ekaga kũrĩ arĩa makĩmwetagĩrĩra. Mwana wa mũthĩni nĩ ũcio wĩ hau atwarwo nĩ ambulance nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Nĩ twamũtwara angĩakĩria ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩguo mwanake aragĩũka. Na tũra hope Ngai nĩ wa mwanake nĩ wega. Rĩu tũrorete kũrĩa thibitarĩ. Tũrorete kũrĩa thibitarĩ na ndĩ bumper to bumper na ambulance. Ndĩ bumper to bumper nĩ we no kũndiga rĩngĩ ndiga kidogo. Ndatwarana biũ. Twakinya kũrĩa no tũgũkuonia. Twakinya kũrĩa no tũgũkuonia. Ĩno nĩyo ĩkuĩte mũndũ ũgwĩtwo Bianca. Ndamũria agakuagwo nĩ ngari ya bata tondũ Ngai witũ ndahana mũndũ. Koguo thiĩ na mbere mwĩroreri makũnyitĩrĩra, akũnyitĩrĩra Bianca. Kĩu ũgũtũma no tũgũcokia ngatho, tũtigĩrĩre Ngai nĩ aruta wĩra mũico. Tũnyita highway ya Naikuru, tũnyitĩte rũgendo o ũguo tũgĩtwara Bianca kũrĩa mwena wa thibitarĩ gũkũ mwena wa Naikuru. Na Ngai witũ no egũthiĩ agĩtũrathimaga tondũ ithuĩ twamũnyota irathimo. Ona ĩrathiĩ mahiga mahiga kũrĩa, ũcio nĩ Bianca wĩ thĩinĩ. We woka rĩu. Ũcio nĩ Bianca wĩ thĩinĩ. Na Ngai amũrathime mũno inyuĩ mũthiĩte na mbere kũnyitĩrĩra na mahoya na mbeca cianyu, na ithuĩ tũkũmũnyitĩrĩra rĩu tũmũtigĩrĩre atĩ nĩ aima thibitarĩ na nĩ twarĩkia gũkĩrĩha thibitarĩ na Ngai nĩ egũtũrathima. Yes, wĩrire ndũkanoge nĩ kũruta kĩrĩa wĩnakĩo. Tũtigĩrĩre mwana ũyũ nĩ aikara maica mega. Mwana wa ndigwa, mwana ũtarĩ mũrũmbũiya, no Jehova ũmũrũmbũyagia. Jehova agakũhutia nawe ũgetĩkĩra kũhutika, nake Ngai agakũrathima sana. Nĩ ũcio twanyita highway gũkũ nĩ Naikuru. Gaka kĩmũthinge ngĩmũceragia Naikuru, andũ arĩa matatigĩire Naikuru ĩkũrĩte nĩ meno. Rĩu tũnyitĩte rũgendo rũu twĩ highway rĩu no gũthiĩ tũrathiĩ. Wona twakinya kũrĩa no tũgũkuonia, tũgĩkuonagia kahora kahora. Nawe wĩtĩkĩre gũcia video ĩno, Ngai agakũrathima mũno mũno makĩria. Na tũngĩra mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio na ngũraga na niĩ ngoro yakwa na gĩthũngũ njugaga na niĩ ngoro yakwa nĩ ya compassion. Wĩka wega. God bless you. Wega ta wega. Na wega ũrĩhagwo na wega. Ũcio nĩ atũhĩngĩca nĩ atonya gatagatĩ. Tagwo ndegenye sawa. Gũkũ nĩ Nakuru kwa Susan Kĩhĩka. Rĩu hano ĩrarĩra. Andũ a Ngai ithuĩ tũtigana gũkĩmenya harĩa ambulance yagerire tondũ wenye nguvu wapishe wapite, wenye kĩng'ora ngoja apite, wewe usimusumbue. Rĩu thĩna wa irimũ wakwa tũgĩtigwo thutha tũkĩrigwo yagera kũ. No nĩ twamĩonaga kwa umbali. Kwa umbali ndio kũu. Tondũ rĩu wehererwo rĩ, ũgĩthiĩ no ũgũthwo. Kana we, horia mũcene. No no tũragĩthiĩ rĩu twĩ Naikuru biũ, haha nĩ harĩa Nakumatt yarĩ. Tũthiĩte mũno. Tukoso enda. Ambulance ndĩendaga kũhĩngĩcanwo nayo tondũ na mũthigari no akũnyite. Ĩyo nĩyo ngari yanjĩtĩkĩria gũkorwo na ing'ora gũkũ. Eragwo aliye na nguvu mpishe. Apite. Mazungumzo yake msungumuzi. Gũkũ gũkũ anga kwĩna mũnene handũ ũroka. Rĩu mũnene ũrĩa ũngĩkoragwo na alarm no ũrĩa ũkuĩtwo na ambulance. Ne, nona mahĩngĩca ngari iria ingĩ innocent. No tũthiĩte wega. Tuko Nakuru town. Yeah, tuko Nax, tuko Nax. Nax, eh? Nakuru town. Nguvu ya kubishana na ambulance tutatoa wapi? Hatuwezi. Hatuwezi. Sisi ni wale watu wa pole. Twakinya haha twĩkwatha indo tũtarĩ ĩkĩmbiri twambe tũtonye gũkũ Naivas cia Naikuru twambe tũgũre indo imwe. Indo imwe cia na thĩinĩ mũno Ta karai. Ta karai. Tuindo twa kupangusa usitu zayo. Aca. No karai. Na maguta ma mwana. Na maguta ma mwana. Tukiingiria ngari itũ gũkũ tukipaki haha. Ithuĩ twapakire hau. Itũ tũgĩ After tumeshop ndio sisi hao tena. After tumeshop tukafunguliwa na kirori cha mĩrigo. Tukaachwa. Tena. Okay. Na tukiwa kwenye kwa barabara mvua ikanyesha. Na twambia thabarĩ mbura ĩkiura. Yeah. Tũgĩthiĩ na mbere na thabarĩ mbura nĩyoirire bado. Kuonania nĩ mũrathime. Wow, nĩ mũrathime. Yes. Na no tũragĩthiĩ o wega. No tũragĩthiĩ o wega o wega o wega o wega o wega tũmĩbuatĩte pole kwa mwendo wa pole pole. Kiwa tunaenda hivyo hivyo tu, mvua ikatukuta kwa barabara. Sasa tuwashukuru sisi. Sasa nayo ambulance ikatuacha. Sasa tukaachwa kwenye zile mwendako mwondoko wake. Mwondoko wake mwendereva alienda mwondondoko. Alienda mwondondoko wa kufyatuka. Alienda mwondondoko wa kufyatuka. Bila kujali wako wengine nyuma yao, lakini sisi tukasema mpeleke kwa utaratibu na mwondoko wake. Sasa akaondoka mwondoko ule wa gũkũ bibitari tũgĩkinya gũkũ bibitari. Tũgĩkinya gũkũ bibitari na thibitarĩ nĩ twakinya nĩkuo gũkũ na haha twakĩrwo karibuni sana kwa hospital. Yes. Gũkũ nĩkuo hospitali. Gũkũ nĩkuo hospitali na kwĩna andũ aingĩ. Eko hospitali sasa ndio huyo msichana akitoka. Yoshi akiuma. Ucio usi akiuma very nice. Nĩ ũcio mena ndagĩtarĩ wake etagwo Agnes. Nĩ ũcio. Ndugu nĩ athiĩ. Tuweke guoko ũguo. Hakuna kushtuka shtuka. Na hakuna kushtuka shtuka. Si naenda direct. Wacha tupaki gari tuende. Kũ thibitarĩ. Rĩu gũkũ nĩkuo ndĩrenda tũtige uci nĩgetha maũndũ make mothe matigwo makĩrĩ sawa. Ngai nĩ mwega. Rĩu niĩ ndĩrenda mũndeithie rĩu kũrĩha thibitarĩ ĩno tondũ nĩ twĩna rumu nĩ tũmbukĩte tũtigĩtio mbeca icio ndĩratinda ngĩmwĩra mũnjikĩrĩrie tũthitĩrĩre mwana ũyũ aime gũkũ e mũhotani gĩtanda gĩake kĩ harĩa thiĩ harĩa gũkoma ũmũthĩ. Ngai. Gĩtanda kĩna magũrũ egũkoma hau ũmũthĩ na gũkũ rĩu nĩ thibitarĩ koguo ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na Virginia God bless Madam Virginia God bless you so much na arĩa othe mathiĩte na mbere gũtũnyitĩrĩra nginya inyuĩ othe nĩ mwĩũĩ nginya Dama Dama Mobile Spares mũndũ wĩtagwo nyingĩ mũno arata akwa. God bless you so much na mahoya manyu mũno mwa Beatrice Mwalangu God bless you so much na wapenda sana tuombee usi amalize huu mwendo salama. Rĩu rĩ ũkuga atĩa? Niĩ no njugire mũhoere rũgendo rũkorwo rwĩ rwega. Tikucikotaragia mũno. Aca. Ũraigua atĩa rĩu wĩ gũkũ? Ndĩ sawa. Ndĩ sawa. Kipindi cha lala salama. Gũcoka kairĩtu rĩngĩ. Ũnogoke. Toma promise atĩ ũgũtũra wĩ gĩkeno kĩao. Ngũtũra ndĩ gĩkeno kĩanyu inyuothe. Nĩyo Madam Virginia harĩa. Na Madam Virginia. Kũrĩa US. Ndigũkũ down. Yeah. Niĩ. Na Mr. Kenyanya. Sana sana. Virginia Junior. Na Mama Shiko. Yeah, daktari akuona nginya Agnes nyoka huko. Na Agnes na Mutuma. Na Morini. Othe. Wote, wale ni wafanyikazi wote wa rehabilitation ya Njoro. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Hakuna mtu hajafanya kazi yake. Tukianzia na Madam Virginia tukuja hivi kila mpaka pale chini. Walikuja kwa meno imeharibika akaoshwa. Sasa huko tunataka tu apewe tu mtoto arudi kwetu. Njoro, yes, Njoro. Build all love, si ndio? Kwa hivyo tumuombe na tutoe hapa. Na bani 0724 518 845. Maruta kile ndio mwiroreri Ngai nĩ egũkũra. Tũrendwo mbeca nyingĩ mũno. Thibitarĩ nĩ harĩa tũtarendwo tuoe na gũkũ nja. Nĩ thibitarĩ njega, nĩ thibitarĩ ĩna mawatho maingĩ mũno, mũkĩ watho wa thibitarĩ na twĩ haha ũguo, ĩno nĩ rumu. Tũtikwenda kuoya kũrĩa nja nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Koguo God bless you so much. Ĩno nĩ rumu na ĩno nĩ bedroom. Private. Oh, ĩno nĩ private room. Nĩ ndĩrarũngwo nĩ Virginia. Ĩno ĩtagwo private room. Koguo igua mbeca ikĩhũthĩka atumia nĩ mũĩ ici cia private ni pesa yote, si ndio? Juu tunampea the best. The best. Na wewe gutuka the best. The best girl. Nĩtiguo? Koguo God bless you. Keep watching, keep subscribing. Tũgũkũ gũkũ nĩ private room nĩguo nderwo nĩ Virginia. Niĩ ndirĩ ndaciara. Niĩ ndirĩ ndaciara no gũciara. Kwa ndikĩmenyaga maũndũ maya ma ta imagine hata umeenda hospitali ya bei kali kuliko Mama Shiko. Kali. Wewe ni wa maajabu. Kiki kihi. Ndĩramenya nĩ gĩgũkorwo gĩkĩ kĩa magegania. Twĩ hana Mutuma director na Agnes the administrator. Na ni Kenyanya the reporter. God bless. God bless you so much. Meke ũguo tũrĩkĩria mere makũnyitĩrĩre na mahoya na mbia. Mũnyitĩrĩre na mahoya hamwe na mbia. Tarĩu amba wangeria kũrĩa Naivas ndagũrĩa tũindo tũkũrĩa indo cia mwana bagi ĩno ĩna indo nyingĩ mũno rĩu tũrenda mbia cia thibitarĩ cia thibitarĩ nĩgetha gũka kũmuona onawe rĩ ũkaigua ngoro wega tondũ ũyũ nĩ mũthamaki ũraciarwo mwaka-inĩ wa 2035 20 nĩ agatuĩka president, si ndio? Niĩ atakuwa president. Na tondũ tũrenda andũ aya matige makĩmũrutĩra wĩra ũrĩa marutaga rĩ tũkũrĩkĩria hau. Ngai wa mũrathime mũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra uci biũ. Ngai nĩ ekũmũrathima. Namba no yo ndamũtigĩra hau marutai mbeca tondũ ĩno nĩ private room no wona thibitarĩ ĩno ĩna goro wega tondũ nĩ wakĩona egũkũ arĩrĩagĩra haha no movement kĩoro gĩ haha kwĩna kĩoro gĩthambĩra harĩa ngacemania nawe na gũkũ bara atĩ umĩte. God bless you. Close that door. God bless you so much. Wega wa Mwathani Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ na hingo ciothe. Baba nĩwe twatigĩra mwana ũyũ ũmũrathime na ũmwĩke wega ũheane mbeca ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uci nĩ mũrathime ũheane na rũciaro rwake in Jesus name. Thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya gũtũrĩa good sample na nĩ agateithia na ateithia andũ aingĩ tondũ wa thĩ ũrĩhagĩrwo gũkũ thĩ. God bless you. God protect you. Na we hope that we smile. Ũgũciara kana wega ũtarĩ na kĩrĩa ũcio na pressure. Sawa? Thank you.